makiria gakihoka ati ni watindia thayo na gutu twi thayo twacokeria mwene nyaga ngatho nyingi muno makiri ni gutuiga muthenya wothe turagicemanitie muthenya wa ira no muthi no ni tuko tukiri nawe nginyitirira muthamaki togno thini wa thingira wa muthamaki ni akiambite kumagara wa no ni kwa gicokereria ica ikuhi na gakimucokeria ngatho na kine uko akihete kamuce ni amuri kinyite wa ukine muthegi wa nyumba na muthenya wa muthi ni mutuko tukimurika tukimenye uhoro kigamenya na muci icio nicio ndeto yetu ko tukimurika muthenya wa muthi tukimenye hihi nyumba ya kagwono na maundu macio mothe tukimenye itemi ria mutumia itemi ria muthuri na itemi ria ciana toshikire na itemi thini wa muci na ndio kode wika korona muthuri etagwo Waziri Mutiga Mugari witu na nwe tuko tukiri nake agiteithia guthathaura maundu magitiganite nigetha tuiko tukimenya uria maundu magibatie gukorwo magibangwo thini wa muci wa Mugikuyu na no gitukinyire kugira namba itu ni gifugo mugwanja mukenda mugwanja ithatatu mugwanja ithatatu mugwanja kore kwa Facebook ni Wega TV ke mutambo-ini witu wa Twitter ni @Wega TV na namba ya muthamaki no uko gituma ciuria ona namba-ini ya muthamaki ni gifugo mugwanja imwe inya ithano imwe ithatatu imwe ndimicokerio regi gifugo mugwanja gifugo mugwanja imwe inya ithano imwe ithatatu imwe reko ni kama wa githinji mujiro wa bare ya mahiti rika ni ria maina karibu sana muthuri ya asante sana kwa muno kama huu asante na ndaka na muno gukorwo ndashira guku kwa Wega TV tudungere to iye ithatu nigwa ndikia wa Wega TV geka hara the muno njitagwo Waziri wa Mutiga Mugari wa bare ya Jomo wali kale ya Mwangi muthuri wa kiama witigete Ngai muno na kenda Ngai muno na ete Ngai muno ni tondu Mugikuyu kuma tene ari mutigiri Ngai muno nigwa utire mundu tukitie Mugikuyu gwitigira Ngai thini wa thiri no wa mbere ya kondu we acige moko me thutha no ndu history ne hithagwo muno riu ndeto ici ni njega na ni wega muno ugwa uga turunge cia mucie ni tondu gutire kindu kiri bata ta mucie nigwa na mundu Mugikuyu hindi ciothe nikio waiguaga ta uthire uga ndi muhoyo wa Mugari ni mwitu wa Gikuyu tondu mucie wa muthuri kama wage muthuri wage mutumia waya guhaha kana thogu wake haria nigwa na ukairiga kamucie kauga iwetagwo hiriga iyo niyo hiriga nigwa muhiriga ni hiriga yake kuiriga kamucie gaku ndoi tuceko makihika ni mahiraga o mundu gwake hiriga ya Wanjiru hiriga ya Wangari hiriga ya Wambui kinya irio yetagwo muhiriga nigwa nayo bari igathanio na mundurume tondu mutumia ndagikoragwo na ki mutumia ndakoragwo ari na muoyo kwa wakuto no ni muthuri ani wega muno athikiritie ma tuthie kahora kinya gwa ikinya na tuteithanie na nigetha o mundu anyite kaundu ni hega muno makiria na nitwake na muno makiria ni ukogiuka na tukwambiriria o hau tuga muci na tukienda kumenya atiriri muci uyu ugwakwo no nau tondu muci ugituikaga wagicoka ko ni ta mandiko ino yakora muthuri kana mwanake na muiretu ni megucemania tuoka ona Gikuyu-ini no gwo tugukora Gikuyu-ini ri niguo kuri ugu tondu Gikuyu-ini kiambiriria kia maundu tene wa tene ri nduhana to muthi tene wa tene mutumia wahikagia watuma ni thoguo akwira thie mucie muna kuya mwitu wiku ndironi ni kiata mauthi uguo tondu ni hari family tari njega ni hari family cia mirimu ni hari family njuru koguo ni muthuri uyu ni amenya ati mwana uyu mwitu heka gwakwa ri amete mucie wao he Mugikuyu mihiriga matagwana nayo tene riu muthi ni kuri muthi ni gukiri umuthi gutie watoka mundu broti mukagi andu gatora mundu mucie Mugikuyu ndeka ugu tene no riu ri nituguthia wara gwaikara tondu kama ndu gigitora mundu mucie gwituike ati ni ukihundura no kurio ni mwitu no amuona ni wi oyu no wi kwao nikuna ni uthite kwao aca agaki wakwatine thoguo thie umenya mucie uriku ucio wa muiretu uriku uyu nigetha rindwa to mutigithia na thoguo mukageria mucie kuria ukwaneze itiuthi ucera kwa muiretu to ucera tu nigwa wakiro ni guku akimenya ukumia hau ri muthuri Mugikuyu ni akibangaga
mami wanyu akirumiria ndeto kumia hamwe mwenye wathiaga ria keri we wathie mwenye wathiaga ria keri agire nguo cia muiritu ciuke akonda kwa nguo cia muiritu ri niho hokaga mwathie muci ucio ri ni mweragwo muhanda irigi ta muiritu uyu ndaumire kihi amunyire githigi rugini akigera hau githigi kuno ikihoka githigi ri ti kuba riboti ni muthu ndagirwo nguo ciake muciini ni aciari ake kuguo aurire rugiri ucoki thigiririku mwakihanda mwakiaria horo ucio mutumia ni mundu abata muno hai mucii muno tondu mucii utai mutumia rugiso mucii na mutumia ucio ni mundu ugwati muno agikorwo ti mutumia ndakama na igana ni mundu wake wabata muno na ni mundu ugwati muru mutumia kanua gake gakagia mwaki ugicina githaka kigima kanua ndagwo guo niki hindi ya mutumia agorwo ri wa mbere mutumia ahanagio na mugunda tondu wake mugunda uhandagwo mbegu thonda mugunda irio irugathaga mavuno maingi niguo muno mutumia nake ahananio na mugunda he mugikuyu tondu ni uhandagwo mbegu akagia twana mudurume kuma tene aubitwo ni Ngai wa guthie kuhanga na nguhengere kano yamwe nguhengere kano ya njuki nona njuki njuki ingiuma haha mwatu wayo yume haha ithika hongeirwa ta kilomita 20 kuma haha turi ndigira mwatu ungi ndigira ki mwatu ungi na kuyatunga icokaga mwatu waya kuguo na mugikuyu ni arathimaga mwana wa kahi ahikania akeru na jia mwatina akerwo nawe utukie njuki ino witu johiriku njuki thia kuhungairwa okeno igathie kuna nwecoka mwatwa kuguo na wathu kuma mbeca ucokie mucie gwaku ndukaigire njira-ini riu mutumia uyu ri githe muthuri ndagicoka rumirira agithie kuria itwara indo ndakiambia njohi ya njurio njohi ya njurio yake yo muthuri akinywa haro mwakundari indu akiheo nafasi ya kuraci na kuyaria wagithie mwate na harika gwagithie mburi cia 40 gwagithie maha maruta tondu kuri kundu aiguaga ni gwetio kabuti ni gwetio banga wa njora ni gwetio kiro ya igati ni wetio tundu wa baki ni wetio cukari indo cia muthemba ucio cia kirumirira no muthi uyu kiria kiratugia muno micii mingi muno muthi uyu ni maundu macio ma racio andu ni ma pusile ni twathire muno kanitha-ini tukiherera maundu mamwe ma kasha nikiro no muthi uyu mirimu ngi yaora mucii ndirona kathibitari ndawa ni iriku tondu ti murimu ni ndwari ni watigithio twarabu wetirio njohi ya muratina ni muthoni guo ukiuga were we muhono kuri gutwara njohi ugitwara thonda mwiritu waku ri uyu waku wa murathima na ki tono warega kuya njohi iria tondu we muhonoku ni weka atia no amuruma niki nguithie njohi ya muratina ri riu ona indo cigana 4 una kiara ya mbere ni winiku ni muratina ri ni wira kuraga muratina ndugethagwo ni ukuraga ukagwa thi he muratina ucio wina nongorio hari uhiki uyu ugacokerera guki ndia kwira njuki ikaga ati ithia kumatha igacoka mwatu wayo ndithia mwatu wene ona korwo haria ya nogea ni haha he mwatu haha ndiragirira yumbuka nginya mwatu wa icoke nginya nyumba mwatu wayo haina ngogoyo ngogoyo yumaga ku kigwa-ini ina nongorio na haina mai indo cigana 4 mai niki muoyo kana mai ni muoyo riu ri muthi uga atiriri wakirehe njohi ino na inyui mugakura mugatuika ta kirati na kiriku giki mwati na rwetha guo nigu kura ukagwa ugacoka mwati ucio wagwa thiri ugigwa thiini ri wimbago nyingi muno agakimwira na inyu muciarane ta mbegu iriku ici nongori yake ya ruhia ya kiria ya mwatina
nawe mwanake utukie njuki iriku ino ithia kuhunga irua icoka wa muciĩ kwayo ikauma hau icoka heke wa na inyuĩ mũkũrage ta marũngo makĩgwa na thayũ mũgĩkũra ũthiĩ yani mwaka ũyũ wena ng'ombe 5 ũyũ ũngĩ ng'ombe 3 cio ingĩ 10 ũkũre ta marũngo makĩgwa naguo maĩ nĩ magũthambia nĩmuo tondũ Ngai athimaga Ngai agĩtua gũtheria ũmũthĩ ngwĩre ahũthagĩra maĩ na mwaki indo cigana koguo maĩ maya namo nĩ muoyo mũtu wena muo nĩ wacoka wetia soda soda no ũrugĩte onanga nĩ chemical warongoreria mwana waku kĩ no amũheria maũndũ maya mega wamũthogĩria kĩ rĩu rĩ nake mũirĩtu waku rĩ wetia soda rĩ garana weri ũrehia tuĩtwo rĩ hihi nĩ nyũkwa wanyu acirĩe njohi acirĩe kĩ njohi nĩ warenga kĩ rũrĩra rũrĩa kana nĩ warenga ũgĩkũyũ kaca ĩrĩa ĩho warehe ũreciria mũirĩtu cia ũthiĩ atĩa tatwĩre ũgwati ũrĩa wĩ haha nĩ ũgwati wa rĩrĩ warĩtwa rĩrĩ warega njohi rĩ mũirĩtu waku mũtaga cũcũ wanyu rĩ kana mami wanyu rĩ mũte rĩtwa rĩu rĩake mũte rĩtwa rĩu rĩa nyũkwa mũte rĩtwa rĩngĩ mũte anakorwo nĩ wa njĩra-inĩ kana nĩ wanakũ tondũ mũtumia ũrĩa onako mũndũ akuaga ndakari atĩ mũndũ nĩ akuaga thira aca mũndũ akuaga nĩ ũkomaga na ngice nĩ wonire ngice thomaga Bible kidogo ĩnduonire Saũlũ nĩ athire gũkĩrĩrio ngoma Samũeli no ũguo ithe Samũeli okĩrire amwĩrire atĩa ũrathumbũra nĩkĩ ngomete ũranjũria nĩ hurũkĩte ĩhĩ ngwe akĩmwĩra ke ngũhe rũgano rũciũ mathaa ta maya wanjũkĩria twakorwo nawe kũu ngomete twakorwo nawe kũu ngomete koguo mũndũ ũcio nĩakuĩte ndakuĩte nĩ kũhurũka kana nĩ gũkoma guka wanyu nakorwo ndarĩ muohi nĩ ahurũkĩre no aramũigua ũrĩa mwĩkaga mũreka arĩ gũkuo so rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ nona mathĩna mambia hau thĩna mambia ha mambĩrĩria haha twacenjia mũtugo wa ũyũ rĩu mũtumia ũyũ rĩ githĩ kwa ndagĩthiĩ githĩ ndacenjio nĩ ithe kũrĩa agathiĩ akahingwo matu no nĩ ciĩko ici ciĩko haha njohi ndarehwo nĩ ahingwo matu ithe ndũhinga matu maku tũngĩtie njohi ĩno nake ahingwo matu kũrĩa athiĩ gũthũkia na nĩ mbũri yathĩnjwo mũciĩ nĩ mũthuri wothe mũgĩkũyũ matũ maneo mũtumia nĩgetha aiguage tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũtumia endagwo mũtumia akũiguage na gwathĩkage rĩu nĩ itemi rĩa mũtumia thĩinĩ wa mũciĩ rĩu rĩa mũciĩ na mũtumia waku ngĩmwĩra mũthiũ agathiũ ndũrĩ na mũtumia na ũmũthĩ nĩ gũkũhana ũmũthĩ ũyũ nĩwona rĩu mũirĩtu ĩngĩ mũmwega mũno wa gũthondeka mũciĩ no nĩ athũkio no irathimo ciaga harĩa irathimo ciakiaga rĩu athiĩ kũrĩa rĩ githĩ we ndakararia ithe wao nake athiĩ kwa Yakobo mũciĩ akararia makambanĩria mbana mũthuri wake mũthuri akamwĩra hĩ tũrathiĩ mũtumia akamwĩra aca nĩ thiaga ũũ no ti mũtumia ũyũ wĩna thĩna nĩ no ngorio yagire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ matiagĩthiĩ kĩambĩrĩria hoka kamwana gagũtua ũũ gĩkũyũ-inĩ ithe wa mwanake itua gũtua kana kau makĩrathimwo nĩ Ngai matukanĩrio hoka kairĩtu gatua ũũ nyina wa mwanake magĩthiĩ matũmwo nĩ Ngai rĩ magũciara nginya maciara ithũmba na ciana ici ciacio nĩ mũthuri ciatuo kwao rĩ ciĩtagwo nyamũriũ ici ciatuo nĩ mwanake kwao ici ingĩ rĩ ciakwa mũtumia rĩ ciĩtagwo ithũmba wĩra waku nĩ waruta wa gũthiĩ kũhanga gwathambia ndũrũgamaga handũ ũtũraga kĩbarũa-inĩ woka mũciĩ ke mũtumia mbeca ici thiĩ ũgũrĩre ciana nguo ũrairio mũtumia nĩ manager mwa mũno wa nyũmba good manager no hĩndĩ ĩyo maru macio mothe ũreka rĩ arakũiya maiyo ciana ici ikagimara ciana ici ciũĩ nĩ ũrĩhaga nĩ magũragĩra nguo nĩ mamu wao magũragĩra moyũ mamu wao no mbia nĩ ciao cia mũthee
haya no maheaga irio nĩ mamu wao no tumagwo cukuru mũcemanio no mamu wao thiaga tondu wiwi ndĩ wĩra riu ri akamera atiri magimara kwĩ handũ nĩ thoguo cukuru gũtirĩ aca ona mutumia mũno yagambia cia cukuru ndikĩo ndaka mutumia harĩ ũrĩa atumia ngatharĩ marĩ okuo ũrakũhenia no harĩ mutumia acio ndakwĩra ũgwati tuno twatumaga mwaki mutumia ukamunengera mbia akauga thoguo nĩ agĩthire na ndikĩuga ndigĩire kethi na haha tuthiaga ngumba toi nyakana gũkomba mbeca cia cukuru ya cukuru no cie mondo ni ciaku ndũtigie kĩroko mbia na wathi 11 ndũithire mĩhango we ũkĩna maũndũ moru awanga ndũ wĩna habari we wĩna habari ithuĩ na mĩbango mĩega mũndũ agathiĩ ũguo akahora audi broti kana madathi mũkawa handũ akiona mbia agoka kamera riu kai ndakombithio ke 5,000 ya bothire heici kekena mutumia ũcio nĩ ahanda mbegũ he ciana ciake itagathira nĩ ahanda mbegũ njũru mũno na mũthuri aminagwo ũguo kahora wenda wako ndũĩ ciana ciake kigimara nĩ ũgetana gwaku mũciĩ mwana akĩtaha tabubu ndakwarĩrie tabu ũngĩkaja komenye ũrĩa gwathiĩte mutumia acoka mũna ciana kamwe nĩkĩ we na ũrĩa ciana reke ngũhe rũgano no mũthĩ ũtwaria atumia mũno manyite mũno handũ haha kĩrathimo kĩa mũciĩ kuona mũthuri na hĩndĩ ĩngĩ ngoka haha nĩndoka na Bibilia bia nĩ thomete ni Bible thomete garĩkia yothe ngĩoya note ni hana mũhunjia no ko ndagĩtuĩka mũhunjia tũnĩnyenda ningĩra kũmenya ũthũri nĩ magĩra mũno nĩ thia kwa hiu mũno Biblia igitha tere Biblia khagwa tere nawe muthuri niwe kiongo kia mucie toria Jesu ari muto wa kanitha icha khagwa tere Bible oyo nake mutumia o wothe guti uruga magari wike mutumia wina muthuri eruguru wao rwa muthuri mutumia ta muthuri eruguru wao rwa ithe tondu ki gutire mutumia ungiuta igongona athi mbere ya Ngai muyetu wakwa agetha kuta igongona ati muhiku akongorare nie anengere mburi ajenda ndigorera mburi ino njira Ngai mutumia waku athi mbere ya Ngai kuta igongona niwe akunengera indo icio ndangirika aroga riu ri tajira tiriri umuthi uyu umuthi tuna ha na ndakwira gutiri andu mena thina ta athuri athuri kwaja athuri akinya gukura muthu akinya gukura cina ikigimara ahu no muthu abigia mathina make ahito mena yo anu muthuri kwagithio mbeca nikuo gwatheka mutumia waga kumba na broti kwa ayoge broti kuria na uchimuthiri athira ethikira hau nyomba une athi niki tondu wariri mutumia ũyũ ura muthuri wake na ihoru na ciana ciake ri naho ri hathiaga atia ngoya rugano rũnini mũno njĩgĩte ũkorwo nĩ andũ wa wabici mutumia agoka wabici akanjĩra niĩ mwanake wakwa nĩ ũragirwo mutumia wake tondũ mutumia wake nũthiĩte borithi ũguo ndamũririe akija nĩ ndathire borithi ngiuga agaki kimwe atiriri mundu akoraga uri ungi no anjira ari obroti ngamutumia kija akajuni kera muheire agamubangĩire ngimwera ndeto icio tiranyingira nyingi ngimuria kwanyu niku aumete na gũkũ gũthugutagwo rĩrĩ mutumia ũcio Kĩng'ero kimwana Kĩng'ero na borithi Kĩng'ero ri tueke tugetha namba ciao tukimere horo cio ubatie utagatite kuria kumbe mutumia uyu nikengwire ngita indo mokitana mwari ngimoria tiriri ngimoria baba wanyu eku irumire tu uyu my father narrate father narrate okay muraigana kwanyu no nie brother yakwa sister yake muitu witigika morege maundu mangai na mangai tondu ekuu gwako wabici niguo kire mundu
umuwi akiuma riu ndakimuona kija hi mutumia ucio kauka guku ngä mutumia ucio ri nina ndiramuona muno umuthi akuta maundu ye aririo ye kwana gwake kija mutumia ucio ni wa gwitu na ndiragire muthuri wake na igwa ndero ndiragire ki muthuri wake riu nona au kitheneke gwakwa agwa ni oragwo ni murio uragwo ni mutumia wake no undu ucio no wahandire mbegu iyo iti uria niwe mutumia uria kaundu gaka ni kanjia gwicokera thiini wa nyumba ino mutumia uria oragire mwana onake wina nyina uyu nake nyoragirwo mwanake wake ni muka ororagwo tutiui tondu otimenyaga ndegire hindi ngi inyu andu mahoro mukiuga ati athuri maheo cietagwo atia nyamu ici atimia maheaga athuri ucoro-ini kamucere still wire icio ndegire ithiragwo ona ninyo ucio mutuheaga getagwo kamucere kamucere riu muthuri ucio ri oria kiuna gekirwo mutumia ucio reke gikwire ni ndamuri ngimwatiri ngimwira tiga no horo ucio ureciria thie ugie na thayo tondu gutire gikuo kiuma Ngai na thu ndamwirire mundu wothe ukuaga akuaga o Ngai o tondu wa riri ni Romans ciga ndigana Romans 18 ikuga atiriri if you die by the Lord and if you live by the Lord ikimwatiriri Ngai no hoti kuitira mwana waku ndagakue nutho ni akuire ri ni akui ndidakiwe ona kenyagire mwana wene ni hindi riu ura itithe nderwo hindi yathie ngikwe atiriri atumia aitũ atwe nao ri ana maitũ ri menyerera muno wi mutumia niki urahanda ni mbegu iriku urahanda to mbegu iyo no nginya ukagetha mbegu iyo wahanda tarau uhande mbegu muthuri waku no wamumina hinya ndaragia muruguo na kau no airekeire ona ke ndakaria na menyeke ngwire na ndakwira maundu yoneire o ndio hau tondu ni gukaga andu toke nao makinjira rugano rwa kiri uma twaria maundu ma gicagi na maundu ma kasha na maundu ma thayo tondu ko online ndio ndia thayo na urumwe mutumia ongi akiwoka ena ihe ithatu muiretu umwe ciana ciake muthuri wake maitira nake magitigana cire cithatu ri ihe ici ciake ri cia atumia athatu itiguo nyina arumagwo nja akarimwo ni mutumia wa muriu muiu aimba thii ndangiuma muriu eku nyumba thiini na ndararia ndangiuma nginya nja nyina aumwo nginya enda kuhurwo taje atumia athatu magukireire ri atumia au magaukirira othe ri uyu kate no gwe ni stress riu nini kieti na mbere mutumia uyu ri ndikuwa niko maikaraga na family yake ni muthuri wake aingatire mucii ciana ici ri iraruma atumia yake atumia ma muruma ri ihimone ciake ri cirumaga ithe muno through nyina through mamu wao kumahura ki cindano muritu wake ri niwe kire mutu mukuru oire ithe ateo agithia kimukomborera kanyumba ndado karumu kamwe aikarage na akamuhaga irio na mutu wena muthuri na agathie wega muno nyumba yake ya muno na atherema muno aya na kenwa igwa riu mutumia ucio aturaga thibitari depression na shukari na mirimu iriku no handire mbegu iyo no handire mbegu iyo itwaga mbegu iyo ruri tugatiriri reke tutige gukorwo tukirora o mwena o mwetu hindi ciothe reke turore miena yeri tuge atiri uthu ndirawika ri ugacoka hari nie ri ukanjokera na njira iriku tondu ugacoka uri undu umwe uria wekire ucoka wina ciana undu mune mutumia amenye atiriri mwana ti wake wike na muthuri na mutumi na mutumia na ngwira umuthi atiriri ngwirire muthuri akora kuete muoyo niguo kwa kuete muoyo na niguo aya mutumia akagia mwana ugicoka atia ugituike haria haumire muoyo mwana uyu ni wamura hanyarare umuthi uyu ri
ungiuma harĩ Ngai rĩ ũngĩhonokio nĩkĩ we no wathira ũngĩhonokio nĩkĩ hinya waku wĩha ndũrĩ na hinya wa kũkona ti handũ hangĩ na mwana wa kahĩ hĩndĩ ĩrĩa agimara arua mwana ũcio ũmenyage thakame yake yaitĩka thĩ tĩri-inĩ is a covenant yao ya Ngai na mwana ũrĩkũ na mwana ũcio na mũndũrũme tiga Ngai ũkoragwo nake ndarĩ mũndũ ũngĩ akorwo ndũmenya ũmũthĩ ateragwo nĩ wa Ngai na riũa nĩguo ĩni mũndũrũme no Ngai na riũa na nĩkĩo taiguaga tarĩu haha nja ũngima haha nja mũtumia ambia haha nja gũkũhũra atĩ mũtumia ahũre ambia gũkũhũra ũtumia kũgirĩria ndingĩũrĩrio niĩ ũtirĩ no we hũthi haha nja ũhũra mũtumia nginya arũme aya moka gũkũhũra na matiũĩ nĩkĩ matiramenya nginya kĩrĩa kĩrarĩa kĩrĩa matiũĩ nĩkĩ koguo mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa niwe ũtũragio nĩ Ngai na riũa ngakwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe Ngai mwene atũigire gũkũ thĩ rĩ nĩkĩo wonire atũrie mũndũ mũrũme nawe ũgocage Ngai waku woete moko matheru na igũrũ nĩkĩ tondũ Ngai nĩoĩ tiga we nawe ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrũga ndakwĩra o Bible ĩyo akauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ tuoka nĩ ngakũhe basi icio thome maita mau mabuku macio we nawe mũndũ mũrũme wĩkare na mũkaguo na njĩra ya ũgĩ mũnene makĩria ya mũno naigua we nawe mũndũ mũrũme ndũkanere mũkaguo maũndũ maku mothe mathiri wakanio wakanio rĩngĩ wakanio rĩa kerĩ ya gatatũ ũkerwo nawe mũndũ mũrũme mũtumia ũcio ũkumagĩra nyondo ciake o mũthenya nĩ wetho yaku yagĩte kĩa mbere werwo atĩa rĩu handũ hau ũcio wakinya hau werwo atĩa wĩgitĩre mũno tũmaũndũ twaku ũkaroraga wega mũno atĩ nake ngwĩre kansu hĩndĩ ciothe kansu ya Ngai yakwĩra kaũndũ nĩ ũbatiĩ ũkahiũria mbũgũ ĩyo na maita maingĩ mũno mũno tau nĩ wonete maingĩ mũno twente guoku ũkaigua mũthuri ũcio aragirwo kũrabangĩrwo njama ndũtuonaga igoti-inĩ marũ macio kakumĩra rĩrĩa mabangĩtwo arĩa makĩaria ũkona no mũthuri ahiũkĩrwo rĩ oya banga kagera ngera ndabangaga gũtũmana ndabangaga gũtũmana twakiuga atĩrĩrĩ mũthuri kwaitũha gwaku kwaitũha rĩ ti gwaku wĩ wike uma buroti etha mũthuri nahau kenja mwarie na mwaranĩrie wana mũthuri nahau buroti ndũkoya banga ũtĩre mangĩ mũtumia aca mũtumia ũcio ũkinya handũ hangĩ rĩ we ndumagare athuri mathite mũno gũka kũmenyaga athuri mathite mũno gũthiĩ nyũmba ũgatiga nyũmba yaku wakire ya mbia nyingĩ ũgathiĩ gũkomba nyũmba mbũti karumu gaka kamwe ũkomaga nĩ ũndũ wa thayũ waku wa meciria na ũhorere tondũ wa rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ twari ũhoro wa marĩ na andũ acio ũrona marĩa koguo othe ũngĩthiĩ kanitha kana mathiaga na gĩtĩ kĩa mbere wakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ thayũ ũbatiĩ kwambĩrĩra thayũ kũ gwaku mũciĩ no ndũbatiĩ kwambĩrĩra thayũ wa kanitha batiĩ kwambĩrĩra mũciĩ waku atĩ waingĩra mũciĩ waku wĩ mũndũ mũrũme ciana ciaku mũtumia waku wacenjio rĩmwe makona riri mwega na we nawe mũtumia mũthuri waku oka mũciĩ reke ũtige kuona mũrigo ũroka wathi nako baina bypass we wone athuri mambia kwenja njohi ũtukũ thaa thita thaa kũnyua rĩu biũ karĩo mũndũ ũyũ anyua njohi na batiĩ gũkorwo thaa ithano kĩinũka rĩ nĩkĩ arainũka kũ arathiĩ kũ kũrĩa gwakĩtanire gũtirĩ na thayũ mũciĩ angĩ matirĩaga irio mĩciĩ marĩaga kũ mĩkawa ĩni atwaragwo hataragwo nake na ndawa ya mbĩa ũkinyĩtio meciria hau rĩ ũkinyĩtio atĩ tũkarũma gwaku ndwaku ndagatubia gwaku mũciĩ rĩ gatubia ũcio waku ndarĩ
tugatwa irio ri ni kuhitwo na dawa ri wina mucii na nä gwaku ndaigua twarumia atumia ngwiciria korwo nä marathikĩrĩria rĩ meratũthie na bara ĩrĩa njega arũme rĩ reke nao tũmamũrĩke to ti kuga ona ithuĩ rĩ ngwiciria gwĩ maũndũ na ithuĩ tũkoragwo tũkĩrĩ na itemi rĩa gũtema na kwĩna mahĩtia mangĩ rĩngĩ na ithuĩ twĩkaga ona rĩu nĩ ũgũkĩigua nginya atumia thikũ ici marauga atĩrĩrĩ handũ ha gũikara na mũthuri rĩ nĩ ũkũrũnga hau kaba kũgĩa kana ndĩthiĩre na gĩtũmi nĩ gĩkĩ atĩ ithuĩ he handũ ugire itemi ritũ rĩa mbere na nĩ kuongerera ũtwĩre hihi itemi rĩa mũthuri nĩ kĩ na kĩ na kĩ no he handũ ugire atĩrĩrĩ bata wa mũthuri nĩ kumagara agathiĩ agethera ciana na athuri a tene nĩ tuonaga maithe maitũ nĩ tuonaga makĩtũma mũno nginya kũndũ mathiaga ngĩmĩtitũ na magatwethera mũno makĩria no thikũ ici rĩ tiga wone njamba na karaptop ũguo ĩkĩhiũka rĩ ndũmenyaga one ĩrutaga wĩra ũrĩkũ no igua nginya makĩũragwo na njĩra ya kĩriga mũno makĩria athuri nao nĩ mariganĩirwo itemi rĩao thĩinĩ wa mũciĩ nĩkĩo kũrĩ na mathĩna maya hihi rĩu rĩ handũ haha rĩ nĩathũkĩte mũno tondũ wa kĩ responsibility ya mwana wa kahĩĩ rĩ nĩyagĩte mũno na agĩte nĩkĩ background ta rĩu kwatire mũgĩkũyũ njũgũma njega yumako ikũrĩro reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ nĩgĩkaria na anake handũ thĩ ũguo tondũ ndĩmetaga anake ndĩmarageria mũno ndikari anake handũ thĩ ũguo twari nao twaranĩirio nao ũguo nĩ ngwĩraga ũyũ ũtimũrĩre wega tondũ wa kĩ ũmũthĩ ũyũ tondũ nĩ wakora mũciĩ rĩ mũtumia ũrĩa ngwĩrire tondũ gwaka mũciĩ kwĩna mĩidi rĩ mũriũ anyua cai na gĩkombe ta gĩkĩ handa ngĩehe gĩkombe to kwĩna mĩidi mũriũ ũcio wake ndangĩhũrĩra nguo ona secondary kwĩna mĩidi ũcio ti mũndũ watu ũcio ti mũndũ tondũ gwaku mũciĩ nĩ ũbatiĩ gũkoragwo akwĩra ciana cia ihĩ tondũ ti othe maheagwo ciana cia ihĩ na tũirĩtu no he ihĩ theri mũndũ ũcio akinya kirasi 6 rĩ nĩararuga cai mũngĩnyua ũyũ ũngĩ nĩathambia indo na ithere wega ũyũ ũngĩ nĩathambia nyũmba na ethere na andũ acio mehũrĩre nguo ciao nĩkĩ ta mũndũ ũcio no ambie kũbundithia maica make mũndũ ũcio akũragwo ũguo agakũra akinya handũ hangĩ rĩ ũkamera ũmũthĩ kũrarugwo nĩ Kamau athambia indo na atũhe irio na nĩ twarĩkia rũciũ nawe nĩ cege ũkeneng'ania akwĩna mũirĩtu rĩ ũkamwĩra we nguo icio hau ciakwa rĩ kana bathi o haha ũhũrĩre nguo tondũ wake mũitu wakwa rĩ ndĩramũtura kĩ nĩagathiĩ kwa mũndũrũme ũngĩ ĩrakora nguo ta ici ciakwa ĩndahũra nguo ciakwa bathi wega kũra nguo bathi na kahũra wega ĩthakĩhũra nguo bathi nĩaruga ngima nĩyahĩa ithikũ nĩgakĩhĩa ũrathiĩ ũgakora mũirĩtu araruga ngima ndĩrahĩa kwa mũrũme ũcio no gũcokeria mũirĩtu ũcio no gũteo ndaigua tene mwĩragwo ũcoke wambe ũbundithio rĩngĩ rĩu rĩ agĩcoka rĩngĩ ndakũra kũrĩa nĩ kuoya mũndũ ũngĩ na replace mũndũ ũngĩ rĩu mwana wa kahĩĩ rĩ thaa ici ena thĩna mũingĩ mũno na nĩ aciario aya na mũno ndakwĩra ti athuri no imagine mwana wa mĩaka 25 ũthomete na degree aroka mũciĩ wa ithe ũtukũ thaa thita akaringaringa wa ithe ũtukũ thaa thita nĩ mũrĩu areta ũ mamu wa thondũ baba ndangiuma ũrĩrĩ mũndũ etaga ũ mũndũ etaga ũ abatiĩ gwĩta ũ mũndũ abatiĩ gwĩta mũka nyina agokĩra akamũhe irio akamuhe irio nĩkĩ ekaga mũtumia ũcio mũndũ ũcio kwĩna mbeca cia njohi kuua njuire akome oku niĩ rĩ mwanake wakwa hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie cukuru rĩ nĩ thimũ ndamũgũrĩire auma form 4 ngĩmwĩra nĩwathiĩ handũ hangĩ ndĩrĩ gũtũmaga thiĩ ũguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kamũcemanio hwainĩ mũikara haha thĩ ithe rĩu ndũraikie cukuru wĩna kothi ũrathiĩ kĩthikĩrĩria haha gũkũ mũrango ũrĩa nĩ wakwa ũtuo kũthagũtha gũkũ irio itikarugwo igaĩrwo mwana cigĩrwo mwana capa tondũ kĩ gũtirĩ mũndũ wĩ nja ũtukũ nĩ kũrĩ nĩkũrĩ mwana wĩ nja ti mũndũ wĩ nja irio tũrĩrĩaga twahũna kĩa twatigia rĩ nĩkĩo rĩũkaga no ti atigaĩra ng'ania
na murango wako utuko tha igiri ciana kinya ndukarigwo ni mundu kuo ri wacerwo ukomeo ku mundu ucio ukumurera na thie gwake akacia ciake atia umuthi ta mutimia wake kuja atiri mutimia mena murume waziri onake witu ri ta mwairi ta thuri ri ndarahikania na miaka 30 yathi neyo na 5 ndarahikania riu ni ndimute mutimia ku ndamuririe umwanirie age mutumi ngemuroka mutumia ni niki wewe na wira ngimwira muthuri murikaraga ku ika nyumba yako muona haha ndimwete buroti ngimwa aba muikate aheto handu ha guikara ni baba wa ni ithe ngimwa ngeta mundu uyu irahe ngiria na cia mucara ngera mundu uyu gwaku akobora nyumba na mundu oka hariwe agwetia mbia mugathie gwa cibu kwandikana hau mbere ya cibu acokia nigetha mundu atuike mundu murume kita nyina ri akiga hire uri nyembe wa hetwa kudaingatwo aganyumba teyo agarona hiye ngiri thate ngimwira atiriri dia kombore nyumba iri akota kuri ona kone ya ngiri thano mundu ucio umuthi uyu itha muingata nyumba kuri aikaraga na ngira ithe wao bia ciaku ti cia mundu uriku cia mundu bicia cia mundu uyu bia ciaku ni ciaku no thothu ukamagaira ri ti hindi njiganu ti hindi nginyu tha ici tua mundu murume muthuri ucio ni njiguire mundu ucio tha ici na mutumia ndakora ho wa 2019 agatirwo agithie gwake akiriha nyumba njohia nyuari ijo nyumba cia mucara nyumba ya hingwo ri akomeja thiku igiri muri ugina kanyua akagukirwo ri ndakanywa muri uyu ungi ni akamenya guku tigwa ri ga kwa muthebi riu nake mundu rumeri muthuri kindu kia mbere muno he mucii ni kuiga mutumia wake na ciana ciake in a very high discipline hari haumaga mbara yakue na Ngai akondu uyu umuthi ukuhe rugano ni ciana ciaku na mukaguo mangia ukomena discipline mundurume iyo ni mbara mundurume ahoragwo ni Ngai tondu uyu kirugo hetwo ni Ngai haria hetikiritio ginya no ekiboko ginya nyina cia ciaku mahure ni mangiaga kumenya njira cia Ngai ibati kore thina muno gwaku mutumia waku ciana ciaku bamenye kuri Ngai na mamwitigire ukiri wa muthuri no ndungiona muthuri thaici umuthi uyu kuoya kiboko aguthe mwana ndangigutha aramwita kababa aramwita kamamu atirire ngwe andu umwe atirire andu tau ni ndimageria na ingi ao ri moka swathi na ori tiga atomena nao kumenana tondu ndiramuruma mara era kuiguo njira mundu uria kuri nu ngenda mwana guku kuri Ngai turi cia kwa ri no ndimendagerie Ngai no ndimendegere Ngai ndingimenda ukira Ngai na Ngai no nakoya tuhura mundu kiboko is a gift mwana kihoyo wahyo ni Ngai utiguo akwa kwa atiriri nawe ekawe Ngai ndukaigira mwana kiboko uyu tondu Ngai ri ha tuli nawe tha ici ri arona ha tuli nawe akona nikike na rungu thiini akona mwena na kuu moitho make ni monaga kaundu guothe ku Ngai akuhe mwana ri ni aramuona ginya maisha make mothe uria guku kuo mundu ugia kumuha kiboko ri kwi handu muno wa kugia ni hogia yakwa tiri ndugakinya haria ugagiwo wa kiboko tha ici mundu murunge na ndakauma hau ringi ndakauma hau ri ndakauma njire uri ngira Ngai wacoka weta mwana baba mwana thi cukuru mwarimu amukunya wathie kurumana no ahanda mbegu hari mwana mariku mwana uyu yake yakoga display nake Ngai ri aikaga atia ithia kwira uthie njira ino iri ndwarega wathie ino ngithie
mwana ucio akinya haria mbere ya gimara o uguo angathirie mwalimu ukimusupport o uguo wamutie kababa na gakinya haria agimaraga nio ndirakwira etagwo ni ithe tafufu ndagikwihugurira ethi mui tuma ucio ona ndamenya we ugaga atia uno ithui reke ngwire ithui tukirwo ni my father muthengira muci uguo aingia nyumba ithui tukarugama kurugama na iguru nyumba eni kurugama na kwenda o tuko tuga register ithuothe tukomojwa jo tuko thaa inyanya okana nyamanithe muno nyame ruguo witagwo atia ni warakuira baba wanyu ungimwira atia baba wanyu akuria witagwo atia we ugacokia nditagwo ngania wangania igira nyumba we witagwo atia ngania wangania igira othe akera maitu riu nyame na ruguo andu amarie na wadirikania riri kumbe kaundu kau ni kama he muthuri tukona ake murata wako wetwo Ben wa Kinyuthi akenjiraga atiri ona gwakwa ri ndiguraga nyama akabada inuka ngeta twana tukarianira makamenya atiriri nyama ino ri yoka na baba ni eke ngwire kiria riu ndira muno arume thaa ici especially mwana wa kahi we nake wakinya wathie thigimo wathie na broti ri mwite tuthie na haria wathi makanya makiro mukaria nake kamwira ta mwana wothe akinya college uciti mwana ringi mwana ya university ucio mundume etiguo twambia iga maisha make muhite mwire nyogothie cukuru cibani na andu manyu dacia kulevia makuhe dawa resort ri nino resort ya dawa ni ha nyogothie uheo bangi ukarikiria haha na moshi bo ndakwira ri maundu ni ndionei iti thoguo ithi na ndia monake tawe ucio athuri ni mareketie muno na hau ndio thina wonekeire tondu ki koguo ndogwire ya mwana na baba wao niyo yagire tubati gukorwo tugicokereria na tara mwana keri ni aba ucarinji ithe muno ithe ndu wa nyina mwake hikania mwana kacio ahikania ni amenyaga ithe kundu akaga muci ucio mutibia akabia kumutisha mukariu agathikira he tongi ogiakorire muthuki na hamata wako na haha twari handu hangi orogi ati itwaziri toka kanyama rucio na haha muraka wako jina enda kunyona ndienda kuja ate ukajikaria hau tumweterere mwana ke gukari na tukuria na ithe hau aramu era utamuka mutumia wakwa ni agiumburire muno mutumia wakwa hana akea ithe horo ithe kimwe atiriri ai we na ndu wandu wonete nyukwa ri takikiritie kuu na niyo nyukwa ndakingiritie nyukwa njikiriona akenje gutarirwo ri ne ithe tiga kuja ati nyukwa no mukagura wire ngiri 20 atwara kwao nyukwa endirie ng'ombe ciakwa igiri akimwe mwana kioshi yule akidhiwa akidathira kima hapo dadi yenyewe imeona hapo madhari kwa amezidi huyu wangu hata mzuri na regemera obisi baba ndio kulidhia ngojua okay na akiwacha ile ndio muri ndamu rogu ndio muri kana ndio ngombe ciakwa itamwirite ungikata mutumia wako nginya ngombe akauza akimwira ndakorire gutari ngombe mu ngiuice thire ku akijani ndirendirie ndio mwana kesho ri athire muciĩ gwake na akihorera akirwo ni ithe maundu macio wikitwo ri ni manini ndekire manene muno so mwana ke uti ndu guku thi tawa kuna maundu maku kwikanu ka kugia muno kana kirima wathie ukore waziri ukona wega aku ri ni kahiro he muthu na Kilimanjaro wakiinuka kimenyaga atiri ndino thunyone atiri undu nyonete riu ri toka gwatiriri
twetekere muno ithui kwariria ciana citu cia tuhi tarau twathuria kiama ri twambiriirie kurithia ciana cia tuhi na cia tuhi nitukoragwo na seminar nacio seminar twikaga mwana ucio wa kahi akiuma kundu kuu ni akwacietie muno tumwiraga atiye muno nyina uguo wonaga atumia magithii kuhimbiria mwana wa kahi babanairie uguo cio mutino muru muno na noguo hari he muthuri na muiritu ni mwitu wakwa kia ajuhirire arugame ukuria na ni moko hau macemanaria ni hau okay mwitu wakwa agomere aca niye bati ukombe nyero cia nyina no tia mwitu ni guthacira cia mwitu waku nake mwanake okaniki nyondo ya nyina abati kumikuhiriria hindi rongaga no ti hindi wengi ucio mutimia wene mutimia we wene wacoka mukuhiriria umutwareku mwana ke ndabataire ukuhiriria nyina at any given point ate mukuhiriria muhabagiria uguo na thikicio na atumia ri acio na ciana ukaka baba akamukira nyondo-ini haha maheo nginya tupeki ni twega aya mutino ucio akiri mutino muru muno taujekita kwa hende ngi miaka iriho tau kindu 2017 kaitu wako mwitu wako ri agiuka twikete nake akui mwaka twatuonana thapa okia ndugiriire ndamuhiteire kuraihu muno we ndutige ndurugame hau nyambe nguhe uhoro tamba ungeithie kinya thadi ndukuni hagi ndu ke nguhe uhoro tamba ikare ha ajika ha thi twathiri ni mucio nyarire no ngimureke nguhe rugano no ngika atia ndirige kuha adigire ukuhenia aca ni uru ngai neregete horo ucio uhana akigwa na ikena muno na kijira hi dadi siko najua hivyo kimura bas akinyita ni tondu riu ri muiritu uyu ri uye muthuri auka kuhagire no wamwikira thahu nyondo icio riu ri ndingi mwitu ucio utwite nyukwa ni mwana waku tofauti yaku yawe na murume ni riku harito aya reke tucenjie kirihani tuhutie riri tukirikiriria ndereti ya riria gwagia na kiria na bara mucii gatagati ka muthuri na mutumia ni gakora nginya ni racungiriria nginya njuragano thiku ici ngenda kumenya atiriri hihi gwabatie gusolve maundu maya kana gukorwo gwituithania ndũgamano ici gatagati ka muthuri na mutumia ri tubatie gukorwo tukibuata mwerekero uriku na oho ri uhutie thiku ici airitu morari marathie atia magega gukomberera kanyumba handu no tene ndaiguaga ungigetire mutumia kana muhitanie ainukaga kwenyu akorago athiaga kwa tau handu hau ri twambire ha muthuri bacia micii kengwire mwata wakwa mundu murume agunagwo ni gukira ono niki gukira tau ri no ni hindi ya covid ira kwire bara nyingi guku muno no igwe hoci ndu ucio tunyi mwato yaga horo uguo niki tondu wi mucii otheru kira kuhwaine nginya hwaine ukona mutumia maria mothe areka nta mautungi twingi muno na atumia ndo very irritating ni ka bandu mangi biu akimenya ni ahitie ni getha aguthece andigwa amina turimbo agikoinagira turimbo ndigwaga atendo ngibetu ani abata na ndi tumutheri eriko athi handu aheo mbeca kiama akambia kuina karimbo ndathimira wira wa moko makwa mbeca no ciaku woyete so nake muthuri akabaje kati muthuri nikitwa muthuri ni kuga atia itwa muthuri ni guthura undu ucio ni ngwaria ucio ndikwaria ucio ni ngwaria muthuri agunagwo ni gukira muthuri agunagwo ni kurora maundu na maitho tondu wake mutumia ni kindu gitagwo ni kindu fragile ni mutumia ni kindu kihuthu mutumia ri gucenjia mind yake ri mwite nake miaka ta 20 gukwaruka ri ndakubata thiko igiri a single day no mudume ndagicenjia no menya atiriri
tena mutumia waku tha ici arotha charity ari milioni 5 ici kana emwe abia hau mucie kwele githungu hau no yo ngithio na milioni 20 wona milioni 20 wone ukacio mucie ando jajia ukumara uri ya kura kari yetha uhekara iri ungienda oguo tunugo wa mwira kari umuri kata segete thano ukamwira ngadi na uyu mutumia ba guthie gutarwo ni andu angia naja uria we ungienda na nui guti kindu kiribata hari mutumia mutumia ni andu oge muno mundu akuhe ni mutumia muge muno na gutire mundu murume mugi kuri mutumia nikio mundu erago hikie mundu ina miaka minini kumurikira kana mwitu wa miaka kibao na iriri o mundu wa miaka 40 ri ama ni jo ni uyu miaka 18 iguru na ni ona manage na uyu ni munini uyu wa miaka 22 mwiritu aikio no mundu wa 40 no le na manage muri mucio ku ni ama ni jo atubia ni oge muno na gutiri mundu murume thini wa thino ugetiria ki mutumia hawa tire lima iha tia muthungu a weak point of a man is a woman niki washia andu acio makawona hau ri matino andu acio utiri mundu me ugetiria ki ugetiria mutumia na kaigura muthi akondu wi urugimenya muthi mutumia angiti mundu amukegu muno mutumia etio ki mundu ria mukegu muno ngabira murume muthuri wake ni aba imwe yoyo bure kabisa mutumia oyo ri ndekega mutumia oyo neguo na mutumia omenye wakudara uma wakudara no mundu amukegu ngitio agibira muthuri wake aba imwe yoyo kari mwatheri ogi na mundu ucoka kwa acha na inya acha ithano atishia mahatha tondu ki utire mundu we competed ta mutumia wegata competed ta mutumia ni muno mama cio mothe mako ni mundu mugi ti mukegu mutumia akakwanyu mucie ageta thoguo daddy ageta your sister my sister kwa bana wathie kwao bana cio weke no hote gwika kwao uguo acha no kakwanyu na gaikara thi na gekindira no atuika na we okeha riu okehera bica-ini riu ethuonagwo handu hangi nduonagwo ona waku mucigi kuka gucerwo nduragio kuragio u hinya ngania gucerari na wonaga andu moka kwina ageni no ni aritwo ta iyo kugo wakuduriho nake muiritu ri agiuma kwa muthuri na ndu cio no ahethe na muno umuthi ukatho waria afati kurira kwao athie kuria aciaria yake ambire kuo tigati no yakwa atiriri na kwa muthuri wake utawe Nairobi mikana kana Nairobi kuo dagi kuma kwa gicagi agirie we no afati kukombora nyumba kumagia na watho wai waithe ambe acoke hore riboti na mbere ya guthie kuri ithe nyita handu haya muno mbere ya kuri ithe mutumia wabatie kwamba kurira kuithwa wa mwire kuithwa wa mwanake ambe athie kuithwa wa mwana amwire hi kohana mucio kana warema ithe wa mwanake ciro cio ngimurema ciro riku ciro wa mwanake ungimurema riu niho we ukarehe ciro riku ni mwariguo to mwitu waku kegwe ri ta mwitu agia na muthuri hikeri masine tutuka atiriri mathana me matiga kwa monania muthuri wake nake mariga muno nake ri ni ndingimwira abothi kuri muthuri uria itha mwitu riku umuhe mathina macio mothe mamurema kutatua ri iri ni ukandehe tondu muciari ni muciari umuthi utire koguo umuthi na muthuri ona niwe urera mwari authumbura ri uka tiana andu cio wa mutu ka muthuri wake nikumuhikia ni ukumuhikia ndungihota ni ukumuhikia ni maragu ona ndungimuhikia ni ukumuhikia ucoka mwati wagiwo uka na ndio kundu kwa mutwarire ndumwiragia na kiria giake agiane na murigo wake aroe bara ciake wacoka kwira muiritu uria murume ni amugia we mundu murume
na wewe mundu mwe na mutumia na no wira ona kakugiyete akonoragia muno muthuru wake matitwarane no ndukirora atiriri mwana kiori ari togu tuigituika ati muitu agituika ni bara marakihurwo kunyogo mayogori ti wega no tumatu tunini ri tututhia muci tutaga ko turi hori tumutu adeshe mvatie kwerewana omiririe waziri yenda unyitirire hau hau no twacamania hindi iyo ingiri kana iko gakora muthamakiri hau no mugakorwo mukiendelea mundu ukiri na kiuria ri no tume hari namba ino 0777145161 iyo ni namba ya muthamaki Togno na ne kurora kamera iri ugitugira ko heirire ne wa gutura he office mundu angiuka kuone aikwena thina wa mucii utwire hari angikura ndo amuno muthikiria wa TV ndakena ndo woguo twikana nyuma thama cio mega muno ungenda ukinyona no ngihoya namba yakwa ya thimu ni njiragiria andu hanini ofisi kwa yakwa haria Nasiko Plaza no tweko no wabici no maundu mathire ma covid ma bauti o kidogo ni ndio twa ndathamira haha university ino ri haha Thekaro ino ha university KU ni ndio twaka wabici yo ndimekitie nayo muno ni ndakimiaka no ge mahera bacia thimu 0718 00 8007 meshokera ringi 0718 008 007 na namboro hiyo ri no hure Airtel wabie 0780 icingi cia mwisho ri no ndumwe ciothe na andu aitu tukinyira handu hau muno na ndimwe muno ndimwe atiriri twerekeire maundu maithurano twerekeire maundu ma bururi uyu gucenjania moko mwitikire kuiga thayu haria hothe muri mwitikire kwethana ta mugikuyu mwitikire kwethana ta ruriri na muhoye Ngai muno tondu thamaki ukima moko uthie kundu kungi tiekeno tigemi acha tigemi ni ituika ni maundu bati kuturia maru ma monuke na ni maru ma mundu murume mwita maigana guturia ukihoya Ngai na he muthamaki ndawa ni wega ni ngatho muno makiria twake na bwana waziri Mutiga ngari ritu ngatho nyingi muno makiria ni gwitikira guka na wageithio ni muthuri ti Togno muthamaki witu mucera witu tukagwa ni ngatho cia mwanya muno makiria athie na mbere na kurimia gukumia thini wa thabari ciake ciothe iragithie na mbere kugenda ni ngatho cia mwanya muno makiria ndona mundu gwitumire wa ngari arauga ni thayo mundu gwitwo Steve Mwangi arauga ni thayo Willy arauga ukinyirie cia thayo mundu gwitwo Njeri wa Nyamete arauga twi hamwe kuma kuria Nyandu East Kamakis mundu gwitwo Kamau Eunice arauga tuned ni nyendete kirira kianyu muno makiria thengio muno makiria Kamau Eunice ndarakiona mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njiro nake arauga kuma kuria Githunguri twi hamwe muno na mundu gwitwo Mwana wa Gatia kuma kuria Naivasha twi hamwe muno mitambo-ini na mundu gwitwo Gathara wa Homa nake arauga twi hamwe na mundu gwitwo Mary Size arauga ni arathikiriria ni ngatho cia mwanya muno makiria hau no tugutirira tabarira ya umuthi ya thingira wa muthamaki tugakiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria ucokerie ngatho we gutuhe maitho ndumwe na matu maku na ngihoka ati ni waigua na ukimenye muci ukiragwo ni ndogo no ni wega gwiko kiumiria maundu maria mothe gwiko gicemania namo tondu gutikiri muci utakiagaga gathina na haria na ukiri uguo no wega gwiko kihumbira thina waku no wega gwiko kimenya ati muthia maundu no marikorwo makiagira twacokia ngatho muno makiria no wega gwiko na hwaini mwega ni njitagwo Kamau wa Githinji munjiro wa bari ya mahiti na gakiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria na njokerie ngatho kuri producer itu mundu gwitwo Ruse Mwihaki wa Njenga ni ngatho cia mwanya muno makiria hau ritwo mbica mundu gwitwo Ruse wa Ngari mundu gwitwo wa Ngari Hana ojoge muhera hau na muhuri tu wa mbica ungi mundu gwitwo Timo Maina njamba wira ni ngatho cia mwanya muno makiria mukorwo na hwaini mwega.